wena ngera gucagia na makai ngoro are ruo gucagio na ngoro eure era ba kuhoero yes kogo the first ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri utaenda huko no ni turagarurire bao turathie Jamaica ko ni ko Jamaica ya America ko kegereko agiri ko turathie Jamaica no ko twambete kubanga no ni ko turathie tondu wa riri no raiguire mutongoria wa bururi arari ko nacoka agwa nä arathondekire ati nä atiga eka atä barabara ciothe nä atiga hå nä akiria nä atigeheria kä rä a metagwo maramata na mä kunya icio ciothe nä areheririe na mä cege icio nä cio tå renda gå thiä kå nä tondå nä tå renda gå thiä gå cemania na marege gurus arä a makoragwo kå u tondå kwä andå aini må no tå ratå riragä ria kuona ta må thuri rä a etagwo Eric Donaldson na riria moka guku Kenya tutihotaga guthie kuria moka andu hindi ona hindi mbeca iria makirihagia ngahotire kuriha na andu arege riu ningi ona ngioneka riu wikiria kwarege riu andu ba misplaced anake ni mekurigwo gathega kana kikiri kabazenga mabazenga afanya nini kule no tuthie kou kura gwitagwo Jamaica atwakinya kou tusemanie na Damian Marley Damian Marley na njigua me mutongoria mwega muno na riu macoke matuonie mithemba ya bangi njigua mundu gwetwo Mike Tyson ni arathiete kuo na uria aragucagia bangi ri uria aragucagia bangi kuronekana ndoine ya kanyungu arekereire ya kanyungu aguciarite ni bara nere ya kanyungu arekereire ya kanyungu ya kanyungu ya bako mundegerio riko-ini ria ngu nwanyita riu muthere wi hau itaramenya ni uriku uramuonagio ura bangi gucagio ni batha wake wa kanitha icio ciao riu cia kuu tondu ndiraigua makiuga Rastafarian waririkana riu ri bangi katana ni ndiragua ndirakwete uhoro wayo ri wenda kunywa na ndinyonaga andu aria manyua bangi guku matinyuaga uria yagiriire tondu manyuaga ringi makaruta nguo makanyua mundu agatinda ruita thambiri eto maundu fake makoragwo na tiona no one atindete anyitete thimu wecirage ni mundu uramuhurira na ni araria ukaigua hau kianda akiriho hau kianda endo ndo araigua indo ingi kana mundu arakihana ta Eli John he hindi monyite bangi akigua nyoni ikigamba aigua ikiuga ati ako hapa na ni nyoni agitwara borithi agithanie ni ngucagia nyamu no gakuga munyite riri athie kana nyone rwimbo ru thie kana rwitagwo mothe aga mothe cio nä kä ndå ta kä u å guo rwa Eli John na Eli John tå rore kana tå kuona Eli John rwä mbo ainaga rwä tagwo rä rä mothe ainaga ndageririe mothe makä rema ngä geria kå nyua bangi ndanyua bangi ngaigua ndå tirä haha ngeigua tunyoni tukenjetanira ngitwara borithi riu ri turathie nigetha tugeke study tondu nituraigua nyamu ona hena mirimu irahonia na tokuhonia mirimu maundu mangi maingi muno ikaga taru ni arahuraga rwari ungu ungimenyua no ungimenyua ati utiukaga ta sniffer dog bangi ni atire ngura ya muyo pipi ukanya mundu umwe umenyuite ugo iragwo ni icorithagia na kwira thina ni atiriri aria manyuaga guku Kenya ri manyuaga kindu matathomeire kuria tariu kuria na nyamu enyuitwo ni Bob Marley aranyuire Bob Marley nyamu yo nginya akiwa ndeguthi thibitari nenyuagwo ni murio witagwo Damian Marley pasuari nani mwingine na kunywaga iki tu kuja hapa kwa mic kule na akina hao majama wa rege ni kwa banywa nyamu yo no igoga mundu etagwo Burning Spear bas no aigua itimurira kana Spear ri ni tore Burning Spear arirwo ni mundu gwitwo Kenya Kenyara na ni mugucia wa nyamu yo ma ndio gwitagia piu ndigwo the Burning Spear andu acio ri kata tajira atiriri kuria Jamaica ri no rwaigua twite bangi ageka vituko reke liwe ndimoyo wega ndo
ndakwira ati hari mithemba ya bangi na bangi ino iraheo ciana citu guku Kenya ni muthemba uria muru Ezi abangirie tando onyani amodo motu cio mo ona cio guku bururi-ini taru Canada by the way ni njitekeria ona America ni marathie marigira cicete nyamu yo ona South Africa ndaiguite makiga ni marenda kuitekeria ina medicinal value wagucia nyamu yo ri ugugucia ti andu ya andu guku maiga ati nagucia ndaigua hairi ni iragwa ati ni gucora uracora gutagitari gicore ni ugucora ati maundu mokambiria gucora riu ti maundu maya makurima mugunda mugima utuku ti hau ndagwira niho ngwenda gucokia ngwire atiriri ithuĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ benchmarking well kegena ona kaunti ya Kiambu benchmarking anyita ithuĩ kĩrĩa twathiĩ gũka nakĩo rĩ nĩ mĩthemba tofauti ya cannabis sativa anyita nĩkĩo ndĩrakwĩra tũthiĩ kũu nĩgetha rĩ tũrehe mũthemba ũrĩa mwega Kenya yes ti ũhoro ũcio wa mũndũrũme cia bangi ndangĩthamba rĩu kuma hau anyita agucia bangi ekwenda gũtinda igĩte mbũri thutha atĩ macoki ngagumia nayo anyita yes he mũthemba ũrĩa mwega mũthemba ũrĩa warehirwo nĩ mũthũngũ gũkũ tondũ nyamũ njĩcirĩgia yarehirwo nĩ mũthũngũ rĩ arehire mũthemba ũrĩa mũru nĩgetha thiĩ na mbere akoronizaga our people anyita no nginya gũkorwo mĩthemba ĩrĩa ĩnyuagwo kũrĩa Canada ĩyo ĩratuĩka legalized mĩthemba ĩrĩa ĩnyuagwo Jamaica itangĩgwire nginya ona president wa kũu atĩ amĩnyuagĩra handũ nja pass out parade aparedia ĩrĩa kĩhĩtũka Jesu agĩthiĩ agĩtogaga agucĩtie kĩlambu anyita akwari kuo muno rĩu rĩ thĩna na nĩ ũronire rĩ nginya ona mũgucĩrie nĩ problem tondũ nĩ ũronire tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Tyson yerwo agucie rĩ agucia arambĩrĩirie gũkorora hau yes ti atĩ na akonire na mũthuri akĩrwo atĩrĩrĩ ndĩgucagio na makai aca ĩgucagio na ngoro ũtaiguire akĩrwo wena ngera gucagia na makai ngoro arĩ rĩu gucagio na ngoro rĩu ramba kũhoerwo yes koguo the first tour ya ira tũrathiĩ America tũtirathiĩ kũrĩa Cincinnati kana kũrĩa Wichita kana New York kana Washington tũramba kũrathiĩ Jamaica aria moe wega Jamaica okorwo ya Africa ni sawa go UK okorwo UK no go Dubai no ithui rugendo rwitũ rwa mbere rwa gũthiĩ America United States of America tũrathiĩ Jamaica nigetha tũthiĩ tũgathome mĩthemba ĩtiganĩte ya bangi nigetha okorwo nĩ anake aitwa boda rĩ mundu enda kunyua ri tukamwerethera muma atige kunyua ici cia guku anyua ya guku onaga atwarithitie nduthi inya aona mundu arugamite thiko no ni kurugama no gutwarithia karugama athirire na kurega guthambia nginya kindu gitagwo tubuti gwithamba we mwenye guthambia nguvia makiregaga arakata na coka ainuka kwa mucio okorwo ni marĩithagia ri urona arenda gutinda hau kiugo-inĩ kĩa ng'ombe ukamuria niki njetereire thiĩ kahinda weke atia yona niĩ ngĩthiĩ kugucia ya ĩramathũkĩra thirikari ndio mumera mwega nona Kenya zinaona tu amarehera mumera ucio ri ni undu wa mamenyerete kunywa no nduru ri ni makamirega ino yakire ino tukoka nayo no marege iyo itwira tungioka nayo tondu mekuga atiriri ni tandu ara uiguaga mundu amenyerete kunywa tunyamu tutu ture tutuna ucokete ucomu Vina tuthiaga thie kwa kweli ngeithia gũgĩteithia tondũ no tũrakĩbanga maũndũ maya tũgũteithĩrĩrio nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kariuki OCPD no ararĩ rũraya ica ikuhĩ na tũtigũthiĩ rũraya rũu rũraigua kwĩna heho rũraikarwo nĩ Wangũi Waingati wa Wangũi na Asamche tũngĩamba kũra matũ nĩũndũ wa heho rĩu nĩ winter rĩu atĩ anga kwĩna winter rĩu no ithuĩ reke tũikare gũkũ tondũ Ngai nĩagĩtwendete. Asante sana bwana Pashweri. Nowe Ngai we
watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.